Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mũthingi wa Kagarari Kiambu rĩa gũtuga ciana iria ciĩkĩte wega mathomo-inĩ matiganĩte. Hĩndĩ igongona rĩrĩ arutwo, aciari hamwe na arutani makĩgĩa na kanya ga kwarĩrio nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Imwana wa Kiambu High akĩũria aciari kũhithaga ngucanio ciao cia kĩmĩciĩ rĩrĩa ciana irĩ hakuhĩ kuona nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmathumbũra kĩmeciria rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Let us not expose to these kids. They are very young. Na maundu mamwe mathia makamagia psychologically. Ukauga mwana waku ndala perform wega. And the reason could be nega psychological trauma kari omwekirite gatari gake. Mwanene wake mũrutani munene wa thukuru uyu Wilson Muna akiuga mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBE ni urehete ugarũrũku munene harĩ mũciari na mwana. Korwo thirikari yarora na warie twina mabataro maingĩ turabatara gwika thiine wa mutaratara uyu wa githomo na niguo turaiga niguo mwega makiria tondu rarumbuia o mwana tondu makiri na irathimo itiganite. Ona gũtarĩ ũguo, aciari thukuru uyu nĩ matũgĩrĩte mũgarũku marĩa marehetwo mathukuru-inĩ nĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF. Marauga ũramati mwega wa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo ũrehete ũgarũku mũnene matũra-inĩ, rĩu makĩhoya ona gĩkorwo gĩkĩongererwo. Nĩ tuonete ũteithio mũnene wa kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩa rari. Kĩgĩna gitũ nĩ kĩratũmĩka wega ũhoro-inĩ wa gũthondeka macukuru ona maũndũ marĩa mangĩ marekwo na nĩ tũkenete. Ciana ndũgacinda gĩko mũno. Ona mwana thĩ cukuru ahanaga tarĩ mbũkũ aiba yumba cukuru tondu kũrarĩ na gĩko kĩũru mũno. No rĩu nĩ maroneka nĩ atheru. Maikara tũrekĩra tũtagũthiĩ twahutĩria gĩtiri thaka mũno, anake nĩ athaka mũno. Cukuru hau mbere itirarĩ na ũmbi mwega. No rĩu kũringana na kĩgĩna kĩu ũrĩa gĩtũtwarithĩtie rĩ cukuru itũ ũkagarũrũka ũgathakara. Tũngĩhoya thirikari allocation ya mbeca cia sector ya gĩthomo ikorwo ciĩga igũrũ, ũhoro wa arutanĩri, ũhoro wa allocation ya maũndũ ma thukuru makorwo maigĩtwo kipaumbele, matige ku divert mbeca na gũtwara kũrĩa State House atĩ tũronire o mũthenya State House ĩrarekereria 48 million o mũthenya. Mbeca icio icokio na mwena wa gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kagarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Kesho.